Ustukane wakunga. Ungali uzazi ugalipo. Igatutura. Wahenga walisema. Hata unaweza pata madotas. Yes. Na wafanywe lile ulifanya huyu dada. You drink. You go and it is one night. Anazononeka. Calling the following day and she has told don't never call that phone again. Ukaona your daughter ukariga kuonekea ata down yuguo. No kurira ararira thimu-ini mwana. Ararira tonda ngikirira tondu ni weithio ramuhurira. No nginya ngiyumie. Yes. No urwo ni iretu aria ngiri. Agarira akiugaga mbwe nyitite agituangaga njuiri. Tondu hena mugatuturo ngi nake uramuonirie. Yes. Uramuonetie akamuonia riu hatiri undu ungi. Yes, and she's been looking for someone. Yes. Nake riu arakimwira akamwira riu we tiga we maundu macio winamo. We utuko mwe no wone muthuri kathuri mahuthite atia. Ati utuko mwe tu ko twaina one night. Ati kindu gya gutuma twambirie kuga kunjita my boyfriend. Ndo kwenda twoere ciana citu mamuthuri. Tondu riu ri thino ni rathia ngecenjetie muno. Nawe kayurerete mwana ucio atia. Uyu nake umurerete atia akona kainyina akoragwo kwa mwire athuri mationekaga no tuko umwe. Na ni batara kumenya mundu ucio makiria. Mbere utwikite ona no waingira muturire-ini wake. Umurerete atia. Indu ino naho ni kugita na thina munene muno wa kwariria ciana. Tondu riu ri time ni iraga. Time ni iraga ya kumariria. Mwakoragwo mwe busy na ida mutari busy muranegenania ciana oro ici nginya kanoko na they are so demanding until you have to run away. Ndurenda guikarania na ciana ici tondu maikarite no gugwitia na guguthumbura na gukugia na githiro kuona riu ni ugucoka nginya handu ukonaga atiriri ihi apana na iria me hau we hera iwe rukehera riu ugakorwo thinduri na time iyo ya kumera atiriri arume ni arumani no gacoka kiaragiria yu andu to kumwiraga muthuri ndonekaga no tuko umwe kana gikorwo tiraithio guo etagwo the nyamu iyo henya mujigwa etagwo ke no ni crash atwa twikate ati na mcrashia no wamuona tu na wamwenda no wamwenda ni mwenda na no gacoka runingi nawe ri ukiri wa bata muno ni urathie wamuona na wamwenda no athie kuria indo ciake na kiaga kirako indo iria ora wahuthira indo ciake Maisa matithia oguo. Muthuri we tariu let me tell you. Tariu ri kwe andu marugama guku town. Tene na njigua ni macokire ma estate. Ri ndithia gotuko. Ni majigua macokire ma estate. Amendagia nyeki kana idea body pass. Wanyita. Riu ucio ni mundu wiki. We biashara ini ucio ni mundu we duka-ini yake. Wanyita. We duka-ini yake. Shopping center yake. Ni hwari. Wanyita we ukamukora hau. Na mutithira abukira na janga ni twenda na ngacia thire cia ikurukire kana ki. Ona namba gucenjania namba. Ona gucenjania namba. Umuragia arathukia atia. Agora kebiriti ne ciringi 3 wanyita mukarekania atia oguo mukarekania oguo riu ona ngere riu ni mundu ungi uraiga atiriri ona namba ahirwo no acubu no wanyita kwa ona tutioaine na ni hari watho wa hiti ati kindu kiona kugitire ngi gitire muthia no kuraga tutura arahithirira kou gitire muthia na ndoka ni twaikara thi wanyita we ware indo ciakwa wega ni rita ria kwa mbere gucemania nawe na ni hindi ndakuona hindi ndakuona na tondu twacemania ri na twambia twaria indo ri no waria nguku wanyita wacoka ikurukia na ngine thi na githiti wega ngakuonia ndie tari eni watara indo ciaku niguo igeire goro ici ucoka runingi unyume thutha na thimo kumuragia ati kwa tunaonana lini tena kana aragwita ati babe tunaonana lini tena babe hata huku nipigia tena ngora ndiki murahuranira ki no ya mundu athome ino ni Kenya njeru yes hii ni Kenya mpya bwana gutiri ati maisha ati makurugama asa gutiri ati maisha magwetanirira asa gutiri by the way na wendo ndungitwika ati mwacemania na mundu just one day
Ona kono mutumia oragetha ri. Iyo tuike ati mundu ati ne mutumia serious by the ne mutumia oretha. Hawe serious bio by the way. Daza mani na kairetu ndagara ni toro ndirahikania reke ngwe namba ya Katta. Nwanyita. Yes. Haya na njoke nguhurire. Gwere muthuri ni ukwenda iringa. Ngwe kendo kiolaku ike obia niki. Nwanyita ni kwera ndire ona murigeria ngi. Namba. Ndamwigeria ma cell phone maku. Nwanyita. Yes. Ukijira ni sawa. Na sincerely speaking ni kiorela. Ni mutumia oretha. Ndenda kuhikania. Urenda uhikanie. Nditiguo. Nikatora wigeria mathuru pass ri macio nigetho ucagure urore kana ni ukuona ngi. Mutumia. Ndi ukuona mutumia. Nditiguo. Yes. Oe mundu waku. Muthio haria hetagwo liquid cash. Nditiguo. Aikia maguru swimming pool ini. Yes. Nditiguo. Umweterie sabana. Umweterie nyamu icio riu cigiokaga. Ambia kumotora. Ucoke umurie maitho ni ukwenda tukerure. Akwera na ndari na ru. Yes. Weri. We ni ukuyoha. Nditiguo. Yes. Ora mukehikanie. Nditiguo. Yes. Were na kuja na mutwe waku mwega no umuhiki. Asa. Desperation yo mundu ucio kindu kia mbere auma nayo ri. Gucoka gutwika ati ndoyo gwikinya ri. Tuwi. Ona aya wonaga riwa ayo nigetha matwike atumia ri. Ndoyo na mwacemania. AF first date by the way. Yes. Ndagirwo guikara hau. Ati ikare hau ona by the way kaigena kaigera nyona mecira cio na matinyuaga by the way. They don't take alcohol. No ni dalito. They don't take alcohol. Yes. Andu ya matirahika no ni mahota kuikania yenyewe kwa yenyewe. Tukimana na kana muhiku. Aigeire thukuru. Agima thukuru ari muhiku. Yes. Ndiguo. Riu ugakirwo kona atiriri even that first instance by the way. Na ndekwa ndo tuko. Asa. Okay fine, nataka tupatane. Sawa basi. Aya tupatane Sunday ama Sato. Wanyita. Yes. Ai kuria kuria mugekate. Mugasemania. Aga kuria time. Kamwe tusemanie thaa inyanya. On the dot. Exactly. Yes. I should be there on the dot. Ago kaga kwa okay fine wakimuria what will you have? Unfortunately leo siwezi kunywa pombe. Nataka maji ama nipatiwe juice. Nini? Nipewe juice. Aya meku umuraga na ndetha inyanya. Kamuria ukunywa gyo kaiguria tiriri gukuno makoro na vati. Already about 69. La ya koroke kenywa mai. Akoroke nywa mai. Kana ga soda. Uganda nywa soda ni ndo ati ni tuma mundu anore. Ana observe weight. Ni ala watch weight wenda nywa ga soda. Ona ndagithira gutaririo guo. Umuragio kamuria what will you have? Nanyita. Oguo tu. Ona enda kumenya ka wina bia ka wenduri. Asa. Ukaigua aiga okay fine. Mimi ni mtoto wa whiskey. I do whiskey. I do whiskey. Okay fine. Wa gitakiria. Waiter. Ugeciria egwitia nyamu ina ya goro muno. Ginya ri wambereria gwiciria. Ina ekweria kana wena ngiria he muswari na nyamu icita gwokira ku andu makombaga. Ni kware ciria horo waku. Ukaiguaria tiriri mzinga ya VAT 69 hapa ni how much? Kero ni 1750. Basi leta hiyo na ulete maji na ulete ice cubes. Kwejo hutaku kutia ice cubes. Wala na utomutumia. Ano mutumia. Omogiere. Nendeti ya mbere na muthenya waku wa mbere. Ona manaba ni mathuro pass ya neo. Aleka ile tukegai. Wakarora oguo. Nikega baire orona gakari. Ona dia nimbiraga turite njike kumia gukuruko kwa ikurukia na gukia ri. No ra ororo kona no gaciare Jesu. Iko Kenya gikarora ogu. Kaiga ando keigua thoni ugethi na ko muingi-ini. No igwa kiragetia. Mabati. Kaba ugatweka withdraw ni somehow. Yes. Riu ukambia kwirorera ki muthako na riu ni uragikahunga riu gukweta gati-ini na ni date ya mbere akoria so ulikuwa unasomea shule gani? Nilikuwa shule nyingine iko pale Thika Road. Nimefanya Masscom. Bash. Yes. Akiambia ukimenya mugakimenya no guo kwenu ni wapi and all that. Wanyita. Yes. Ndio no karatindika. Na tondu ni kamurebika kawaida ri ngukwende ukari ke nuthu
Lewe keri theti ngoko weti fry. Na weti fry ki na thufu. Ike nuthu. Ugacia kangä ukira uguo gatuike ni gokira. No thige kuringa. Yes. Anyita. Ukaiga gakwira atiriri. Gakwira let me come. Acha niende kwa Lu. Athi gutaika. Acha. Nena mukanyi. Da athi gatahika ki. Joy. Agitaika tika veite. Ataika Joy. Ataika Joy. Oh. Yes. Athi gatahike. Atahika ki. Newe ocio. Kona kanya wega. Ukamba riu kwirorera. Yes. Ukerorera. Netiguo. Wathimira kurakane kare kaja. Gatuguga. Agithie. Ukona gecawa. Goka karia. Yes. Kare riu nige gaikurukia nyamu ino igutigarite. Nuthu. Igakaharurukia. Indi we onyuite barosi thano. Nicio we onyuite. Twambiriirie kuigwa ma tips. Onyuite barosi kaiga atiriri. Na hii kitu siku hizo sijui nini wanaifanya. Ni kama ingi. Would you mind? Sisi kama utamind nikuje nikacheza. Dia thegege. Ita wodo nyamu yo. Black ice. Aja black ice. Igeri. Uma ulikuwa kahikoka. Au kwa kuja tutoka hapa tunaenda wapi? Kama nilikuwa nasema mimi siwezi rudi home. Lewe okwanda koram nega ndakaigwa we so blunt. Owe kenda kwamberia kugamba 999. Ogweterire Q. Kana city Q ko kana kwa kulu. We ogweterire Q ukaheo kulu. Ogana ogere moinoke gomuthie muigire ngari kana mwetie kauba moinoke. Moinokie. Well, siwezi rudi home sai. Siwezi rudi home. To ne Saturday na ne idatu. Sio tuko. Hako ndage inoka. Yes. Agicoma kwa kwa arikitie muthako. Wothe kwao. Yes. Yakoragwo auma ni ebangite. Utire gucoka. Asa. Riu ni arakuria atiriri mukitoka hapo mnaenda wapi? No anyita. Ara kumenya kuria mukoma. Arenda kumenya kuria kuria muramba guthii. Arondete newe nawe. Wangiuga toro wake. Ara kundu mabahu ping. Aira kundu kwina DJ urahura nyimbo cia Nigeria. Yes. Nicio ndu cia renda. Kiro kamwe riu ri. Wena ndumenyereta maundu macio maho nake. Ndumenyete ri. No ugakiringiriria ukerutaniria. Ti kurutaniria. Ukamuria atiriri. Okay fine. We joint yako ile kali ni gani? Wanyita. Kali ni gani? Wanyita. Yes. Ndo mwike aburodi. Ukaiwa kugwetera irafu cia rongai. Gitegera. Agatire ngari. Atire ngari aginya kageuka hau kageuka niwe kerire uri he uba. Yaga kugwetera. Na ndikarenda ati mundu ucio ni arenda ati umuhikie umutwe umutumia gwite the following day ati babe. Yes. Ati sweerie. Ugakiroge kamathabu ameka mathabu mana ihenya. Yoka kamathabu mana ihenya kaiga gakari ona ngwenda kuinukia ri. Kaka ne ka candidate ka ikeruro. Otiri ndoge makeria tie biodi there. Yes. Tondu ne ure ne bisa ya mbere ya mwana ucio katia akuonia. Nikio raigwa gatutura ngimwira atiri we wari wa just one night. Yes. Utuko ucio mwanie na wajiganire na ndire handu hangingera tweke atia tucemanie nawe. Koguo riu tiga kunjira ati we tiga ukira wecira ati nona muthuri. Aca hao ni watho wa hiti. Kindu kiano gwetire ki itire muhothia atiri undu ungi we twarikanageria hau ucio ni ho muhaka wari we ndio waguire ora gutari. Yes. Tondu riu nie ni ndonire kuma kiambiriria. No ni kuria makoa meho we ukorona riu kuria andu matigaru ti othe athiru. Yes. Kuria andu matigaru by the kuria andu mari okuo. Wega. Kwata kwihanda uria kwagirire no konaga atiriri ucio ni wife material. Nginya ona ndetio ya mbere aiga kinya gutuika ati ni ameyukia ni etikira mucemanie ni amba gukurimira akumenya wegega. No gatagati ka kiria ri gatagati ka andu 200 ri gatagati ka andu 200 ni ana ndukwenda kuya percentage 2%. Gatagati ka andu 200 ni ana na atatu no mateveve ile time magia
pressure ya ikueli imegutebe megutemba no ne mathiete manyite muno andu ara mekueli tono turakimona tono tuingira gwakona ni mundu cio ni moka na ringi ukaigua mundu akwiraga kwira tumepatana leo leo siku ya kwanza tunaongeaga tu kwa WhatsApp ati mwashamania na ati ukakwira ati tumepatana leo ndio siku yangu ya kwanza tondu riu agikara hau na ikara hau agioka kuona your friend how akwira ati ukaigua your friend akwira say hi to Nancy and okay fine unajua wewe ni yeda ukwira maundu makwa by the way muhiki by the way tutulite twaritie nake ma WhatsApp ini ida inene we by the way ni hede twasemania twasemania okay mugeriga ginya tha inyari ginya ara kuigirira moko ara moko magethori akuigirira moko ciande we mrata wa boyfriend yake kanyira kale kanyira kale manyano boyfriend yake re akwaragirie nyitete wone getha umoro cio wigue wega tondu ni araigwa tago sauti wena inegena ine igwa tago sauti riu akarehe guoko gutuine gwaku agucungire ndeto akwanira we murata wa boyfriend murata wa mundu macemania nake umuthi andu amwe attention yothe riu ni arariria na kuo nawe by the way boyfriend yake athie kiria ri kioro kahinda kidogo ri igicoka akora muharukanitie moko ngaka kuingiriria moko na kuingiriria moko ogu ano mutumia ukwenda guka nake mwaletie nake tura mwaragia nake gikwiraga uria onetigirite arume kiria ine na nikio arega guka by the way na she is not a party animal. She is not even a party animal. I'm happy when I'm just at home relaxing. Akwirite maundu maingi muno sadi akwiraga mucie ukambia kuona mundu uyu by the way ri ai mahenia ngia mazi mahenia ukambia kuona ni mundu mwega mbere ya riu ya mucamanitie mbere ya mutukanite ukona mundu mwega muno muno makiria wagiciria riu rekenjete mundu uriku tucemanie agiuka aroka mukonyo kwa javija na wina kibini mukonyo gwa mwenyewe bisa iria gutumagira itiraringana no rioka okete za yes aya horite gaciiri wega ndu akona makeup na hindu na macicio mara metagwo designer ona mari kwa maroro guko na mwena ini mandikitwo Mercedes Benz jaguye Mercedes arige ni wa ekirite wakigeithania riu by the way to nginyo kimwirire hari ori no ri ana uria wikaire kana kaumanja guthie kumugira by the way oka nake akamba agakira gwa koya thimu nigira kuria ma WhatsApp indi ukamuria riu akimuria ukathutha kumu introduce ukamuria ko half kia kige kwenda mai wanyita ukona no muthiete wega na riu ukamuria kana ya kiria endete nguku kana nyama endete ngurwe akwira no ari ngurwe ukamenya gabia question back yau muthiete tu ari ngurwe first date muthiete ibitiguo aya wakimuria riu ri tonde akiri ari utakunywa nini wanyita akaiga we ekwenda kiria ekwenda sunya mututuka gatwiri wanyita agetia wena eno muthikire na your friend haha na ile nyoto murakiaria no muratwarithia uria mugitwarithagia anywaga gatatu ukaigwa igatiriri ai lakini hii Raila hakuna Maria naenda Okamenyeno tia kureithia agotheja tia kureithia arakiria kinya arata kuriwa no orenda kwaria riu hau riu uma discussion ni ore kwa tinda mirurungano no meya kwina mwiritu atothi urahitukira ku ukaigwa igatiri akaigwa aiga na ndarakoria riu ukaigwa niweke nini
Yaga. Ipatie tot milia yaga hapo. Wanyita. Yes, akaguthacua. Wana you have read yuri. Kweli one na nziri. Nuna kiara guthimira akurorete. Akarigo haha mundu wako no korwo niki. Sira nguga tu hau. Hapo. Yes. Tondu wa presentation. Na kuma hau ri mundu ucio ndangenda ndeto ciaku. Asa ndangenda horo waku. Ndaga kwera thimu ndaga ona aguthi natharie namba yaku. We mwarikania ri mwarikania na kuri by the way arume makao me hinya kuri arume makao na kiria ni ndio kuri marutaga hinya ucio na makani mekira mwiri tu tocio nyamu ni etagwo uba na akamwira inuke. Yes. Akamwira maume athie ukarigwo marutaga hinya ucio nĩgetha ndakanamwona rĩngĩ ukarigwo rũthũũro rwa mũthemba ũcio ũngĩrutako kaũrũ nĩ rũthũũro we nĩ waigua mũndũ mũkoretwo mũkĩrĩ nake for like 2 months na WhatsApp ucoke nĩ moka nĩ mwacemania rĩa mbere nĩ wagĩrĩirwo mũraranie nake nĩgetha ũmenye kana nĩ ngoma mũingĩrĩire rĩu mwĩ hau uthime wega wahota guta mundu mwega na ni saitani ukire lecerera riu hau aza presentation ya mbere ya date ya mbere very important ahirire riri ukamwekera uba-ini kuna ukamwira atiri by the way kuna mahali kwa naenda meeting ka evening tire kendo take leo ilwasera tutie kagogu ukamwira a request Uber na ukamutumira mbeca riria ona ni mbeca cigana ukamutumira no gia tuguthime ngoma nginya ndeka ya muico turore kana ni saitani uingirire gatagati-ini gaitu aya kendote mutumia wa bata na uyu Raila makamania ndio ni goka wega ni gacika na ena maega mwiri na utagutabautisha riu ara na ero uyu Raila kuna mahali anaenda kaya ni gacika alego kite kwera uyu ni my girlfriend tatiriri mwamenyana othe ikarite metha imwe akambia kurigwo akambia kuhinguka riu nginya kuga makuria gathiaga na kwaria uhoro irabu itiganite ni akiuga kwanja ku by the DJ na ndaramenya nyimbo cia kiriu tuhame huku babe tuhame gwita riu babe hawe ta babe oya thimu kugeria kurira mathina yathaga kire ugakambiria kwariria ona ndurira shughuli nake akambia kwariria your friend kimwiraga sijui kama ushaenda club nyingine kwa pale Thika Road anoka alio siasa-ini wacha nikwambie unaona Gachagua Gachagua si mtu wa kushtuliwa wacha hivyo Raila anajikujisha hapa by the way ataona atajua na drill na mtoto wa Maumau kwa hiki nyaka jaga numa asante sana Peter Kigia wa Elstar. Oh yes. Brand new. Yes. Megate wagithiro ke digaro nake ngai agiuka. Ondo magikara wega. Ndakwiraga we. Ndakora umereria thina we. Mereria thina no thiraga. Ni. Eumago. Ino ndakwiria we ugithie. Ndakwiria kwe mundu kwa ndumaroraga makona ndungiteithika. Akoririria nage kanginya analysis ya history ya kwanyu. Ena information ni jiganu. Ya kirakoria riu ri. Aiko ngai ndokeire guka wanyu ri. Na ndokeire baba wanyu ri. Yes. We aragukira agerete njira ri kuna guka wanyu ndagitemete njira. Yes. Rero kuona na mundu ucio ndegugute oro uguo. Ni agutiga akarora akona kwanyu inyuothe. Exactly. Atire mundu umiritie kamutu uguo. Ono mwe. Na coka ningi aguthikiriria ri. Ai ngano cia marimo. Ngano cia marimo. Ugotiga ugotigwo nawe ringi ngai nake guteithia ni andu ni magwagira ni ucemanagia na mundu by the way mundu wateire tariu aria othe maguteire hindi ira wari kiria ri aria othe maguteire nginya muhiki uria wari munjaruo wacoka kumuthuri
muigira kuhuthagira wari mujaru itwirira ngora ru acio tondu maguteire ni kwaga kana itha ici aikolege kano ni ndona mia tuezani tondu riu ati hindio arakorwo arakarigwo njambani ndi njagago kuliwa Nani ara mandeire ri ithirivo irike uri mucoke mwacamania nake umuthi no ugithiaga uguo gacamania na mundu ucio handu we ukorana ni makurire mwacamania na agakwiraga unanikumbuka ukamwira nitasawa jina wewe kweli unahakika unanikumbuka unakenya kora gwakio ntatamumenya ona gatatari we nikaguragia ndagukonfirm kana we biu baire ri yes tondu riri toto leo ninge watete wa subu ore wari ni acokarire igwire ati araina kuria garitanga na ikuru ri auka agikora njambe one aitire nginya guoya yes na thino keingata ndiro kuona agitoka akiona mukande no nandiria gym riu ni ambitie kuma icoka na riu kirere rutaniria muno ni kugea na 6 pack yes tondu ina 2 pack ndiro kuona riu ndio ni gwarageria gwikatia kurutaniria mundu ndi akiraga rege ona wae kwe mana ringika yes acamania tu nawe uguo we ukimugeithia nginya ukimugeithia we ni uraigua thoni na hindio niguo ringi wa muthaithaga gagute atie gugutiga gagute agigutiga na mathagu kwanja moru muno akio kwanja no arata aku agiciarithio kana kamwagiteo kumagia mwacemania rigagote mukurutania ko na ni mucemanagio kana mundu ucio kona ni ma ni mukuru kurire uriga gwatiri nginya handu ayo gakinyoke uri atiriri kono wahikirie ri acoke akuri uguo gwaku uwe mukuru uguo kabe na kiria ndo mazingirio ukahikirie mundu wanyu Iya yuka gukugeithia ni urona ni araigua hinya mutokana na ona guku wacemania na guku ma function ini yes amuroro kona niwe no amuraya akora ni ndahikire guku ndahikire ni hikite nona murimo uria ri na guku turiri riu aya ni my cousins yes riu ni hikite murimo uria hikitio ni cousin yo riu ina function kana ugacoka kaigua na muthuri wakwa ni wekiria uko introduce aga family ya mwena ucio ni ucio hikari mukuru muno ucio kaikitio ni iko wa muthaithite ma atige gute rari agaitha tuindo tunini ndwari kanya mwega ano hao kumurugamirira kumukithiki mahitaji ona mukithiki mahitaji na hindo ni kwihurithania biu kwihurithania kuria gwita kwihurithania agacoka riu kuma hau wituika ati mundu ucio ni acoka akurega ni oyo ni njamba ni ona nduri na maono ni oyo ni njamba ingi athiurukio Nairobi riu wega ni akiriaga nginya roti no roti ni aide samaji waide na gukwira marugaga makimehaga rangi na burasi ndio ameona iyo ni wari aronio riu kuriria gukuria banga-ini we nao muturitie na mutura haria kanopi na mukimo agora agora endu hothagira mutwe we oti na we arareho Nairobi ya rugongo edi anywa idio aratorokiria Westgate itahuritwo na bomb ya hingurura uguo spring ya hingurura uguo iyo uramutwara kou wewe umutuirie mams haria zimamani na kanopi mugithiete muno ni kanopi Alweza buini ukamuthaitha matoni uraigua ukaiguira biu ucio niwe mundu waku ni na toni urona we mwakira ni muthaka ni mwega na ngi ni uraigua no muhote murahotana acoka aka introduce ni arata aku kuri arata angi ao ukaiguaga mena mundu wa wash kana ukaigua mena mundu wa KRA mwanaka wa KRA urandikirwo KRA riu ndio tiko kimonia maica maiguru mavesa maingi agagitonya irabu cia kiria karigagwo we wita akarigarerio miaka iri another 2 years kuma ukarigwo go mundu waku kaimire Nairobi tondu ona ito muthikara nagiria ukiandu mwirigite gucemania asa wagiciragia maundu make mathire wega muno nginya mwatigana nginya ni akublokire waigua kwina government appointment uinukaga tene ucio karoreka ni ukumwona hau mugacoka mugatungana na kuu icagi-ini ciana kuu kwao
Ile maini cia Murang'a. Iko ndwetitwo function ni murata waku. Ego rwethiete. Okrazio. Waze Maria nake nako. Yes. Oro tesuka ni kurugaga. Ni okakuria ndiradirikana okamuria wewe. Kama tageria ndiradirikana. Ai, ndirona sasa tawite uroka no ni urokera kora ihu muno. Wagera kora ihu. Na nie ndiragikumenya. Taririkana Zimamani, Ruisabuini, Kanope, Mams. Okamuria tiriri Ngai ni jabi. Wahokete. Ngai ni jabi. Okakwira. Ora ndiradirikana na nie no ndingiriganirwo niwe. Karibu guko ni kuo mucii guko ni kuo gwitu. Nie ndahikira haria murimo uria ugwaigire. Ikite kuria murimo uria. My husband ndio gwikaga introduction. Ukayuneria na ihenya. Malafu mana ihenya. Yes. Ikuhoma ndiri mucii tombaga. Ego mamule. Wamuthaithite. Yes. Atie gugutiga. Nginya wathire into depression ni ndu wake. No atonyire into depression ni yes. Rire agutiga ni ndu wangire ciugo iria atigire akwira uri utagateithika. Uri utakaguneka. Ngai agicoka nake kuorotithiriria kabiacara gakihinguka. Yes. Ndona wina tu branji. Itwakwendagia kiria we twakwendagia keki we rutire uhoro wa kuruga makeki. Yes. Ukoragwo wi sawa. We chonjo muno. We beka mukari muno. Ukarandiko na kindu gitagwo na ngari no itagwo Vanguard. Yes. Kona cokaniriria cukogu. No amariko. Akaingira agacoka nyumba. Yakaririra nako. Ndoge mwana rege. Ndagima nyumba rege. No ukakirogota mathani mayuire mero ni mwana rege. Athiaga gusononeka. Akaingira katika kumbukumbu la Torati. Naenda katika mji. Yes. Okusononeka. Hau. Lewe kuthini atumia yake mamuragie niki kai waje buri niki warakaro wahana ta waraka de sawa ni de sawa die na uru na rino roya indo kuria ja atumia cio awasiro othe makire kuuja ngakaiga ni menoga ni die ndanoga umuthi ti menoga aguona noga aririkana uria gutigire na matharo ni ndo kamundu kale na mbia gagicoka nako mathirukania miake gakimute gakimwera ti type athire kuika macinani riu akwari murimi wa macani kirwa nako njogia gicemania na aliona kou. Yes. Napatana na msemo mwingine huko. Mudhuri usi akimwira ninda kwenda. Ninda kwenda. Na niye no ngwende na zwana zo itwa kutwiri. Tondu akibawa kuri umire na kana. Daumete. Ndari na kana. Asa ndwe ona ndwa muhiketie. Akuragie tondu ni samanya kada ina bia. Muhiketie. Kore ni kwagire kamwe agicoka ngiruranga guku gwe Nairobi akigeria kurura ka maundu ni meguikara wega kana mugithi ni ugucoka reri iguru ri akigia kangi ero vile go ya ni fea kwirago no ko Ngai ni enagia andu muturiro wa mundu wecoka guikara thutha-ini ko ya ni fea muno Nairobi no endo amuthaithite ma no aririkana ciugo iria arugamire agikwira cia muico na SMS cia muico iria kwandikire nigetha akwire na ndukanahure thimu ino yakwa ringi kanagerie never ever my boyfriend arakena ni uguo ukoreri gukihura thimu na ku block ukasononeka kaba kugia na thina ari muru muno mukaradi mugatongana nake wega unapatana huko gicagi. Yes. Leo hata chuka wakeria kama kangata wewe
ura kindu miaka 15. Yes. Ugo macoka gutungania maitho. Wene arakomenya. Na kwe nienda joy mundu aguthimagira oguo wega. Akona nduramutheria agatigana no horo cio na agaikara haraihu riu na. Agetuo nake we agatuona utiri undu onake oy. Kuri by the way ukiraga neona tondu mwina kindu miaka 15 kana 10. Mutari muona na ringi. Yes. Ageka mathabu make mana ihenya akona we na nduratheria we. Nduramenya. Ni ahitukeire hau uguo ona ndunatindanira. Ona hindo kwaje na gitamba yake ngirodi. Muthuri wake akoragwo eri rinda ku. Eri rinda na ku. Ekwa na gitamba na gwera mekeraga ya buru ne aburu. Eneyo. Yes. Pedro amutheria by the way. Asa. No ndo handu hangiri kinya gukariwa thiri no acoka weka ona asa nduratheria. Aringi no nege kirire macicio. Ehera raini oreke ngwire. Ehera raini ehera. Ndumure mwana ringi. Ndoke mwana ko. Ndoke mwana ringi. No wanagithia andu acoka igwa ona ni monanire na ng'ania kuu. Hi mundu wake muwi. Akauga dina mona. Uma kuu. Ukamwira akiuma kuu na ithe na dina kimona. Okire acuthi ona raini ra uikaire. Acoka ririkana uria akwirire. Mugitigana. Ati we ndugateithika. Na uno warandi kuna Makex. Yes. Kana ngari tereviana na kera meta kwa karuri. Kiraoni. Wena warandi na kiraoni. Kena matawa maraka na gukota maborithi. Na wena ngari ira njega muno ku tondu yange mena pro box na paso hana. Nageta kwa karo. Pero ina ngari ira mutu mwaga. Yes. Egetaburo. Na reike igeto ne mate na fanse de harere atikire harayu. Tikoti ate ona tigari nyingi. Asa. Eti atende gari nyingi. Asa. Yetiguo. Uga kirandi kou. Na kono uri therete. Ikirite migathite ikira kuoneka cathi wathu. Yes. Ndirukuona. Na bete. Na iratu cia white. Yes. Kaiga gukamba kurigwo. Yoria no. Wakwiriria. Ukambatia maciceru ukamaigira haha iguru tabita comba. Kamaigira muto iguru. Yes. Agagutheria hau. Agacoka mwaka wale. Na ihenya. Aoka 27. Kidi ya post election. Aoka hau. Akaririkana na mwekaria nake miaka 5. Mudetaga. Yes. Aicoka akiruto moko-ini maku. Ni mundu wapicirwo kuria gwitagwo kiria gwitagwo atagwo haha kiria Embakasi. Agituika muthigari mwega muno. Yes. Ucio ni wamurutire moko-ini maku. Yakimweheria mikononi mwako. Yes. Na makiendana. Kimweka na kamwe. Yes. Aicoka akigira mageria underground. Akihoro transfer. Magitigana. Agikena. Ona no wetirie transfer. Akimutiga guko akimutiga agisononeka. Kuma wagicemania na aria matoragia kwa nyina kurairwo no. Yes. Makimuhekana kage. Keokana kage. Akawahunduka na gicagi. Yes. Kawahunduka na gicagi. Karudi gicagi. Cemania na kia maceragirwo ni kuhikania. Ni murimi mwega wa nakuu ni na tugombe twake na kahua. Angia maceragirwo na tumacani. Na tugombe twire hagweregia karia lita 10. Ni ama meho makoraga baire makinya magego na muti. Muthithinda. Waire makema. Magicemania. Kimwira aja. Javino agira. Na ndakwenda. Ira ni no guhikie na ciana icio cia kuigire. Na yake igwa hati horo wa kuria marigu. Na gakimuria we nama. Uhikie na ciana igiri. Kimwira na hoi ni uke. Kuma hau kiambe akihika rugano rugituika rumwe makiandika the same story. Yes. Maturanagia hamwe. Yo ne wacio. Karadi riu na kwao. Yes. Ini. Karadi kwao. Wewe hau. Tondu nake Saitani ni mugeria muno. Nembekaga ciwa maundu ta maya ari. Muthako ria mbiriria ndienda Saitani ndienda kindu gitagwo cruiser. Ya muthako ria mbiriria. Yo ni cruiser. Ati kona agicorwo na kala ku. Kala cruiser.
Ogarandi ko ngari ona kwira. Yes. Itago crown. Na eno ina ngari ira njega muno tondu ici ingi ciothe ni matatu. Yes. Mo ikue ile kukueta marigo na thonda. Ici ingi ciothe ni Taciari. Tondu murata waku rathi kuranjia. Eri. Your friend. Kana one of your workers. Yes. One of your workers. Ne wathi rothoni. Aikanitie ku. Aikanitie ku na muiritu wako. Yes. Ugecira tondu one of your workers reke atia muruga ake kina kana niwe ubwitikitie muno. Niwe uko mwene wa mathabu. Ni no kamuteithia muno kamweka kari kanini ka pro box ka brand to makeki maku. No muhete kau. Yes. Ena ukarandi kuna kirauni. Ndetiguo. We mutheru ukinuga marasi. Mama Maria. We sawa. Kwa chonjo kabisa. Yes. Karandi kuna bring. Akorora gwa kariwa ati na mundu uyu akoragwo thirikari-ini tumona TV-ini ni actai kaniki Setani nake kamwera ni Katta uria warumire mugetigana uria warumire agiteithika niwe acio ateithika kamathabu ma na ihenya hakiri gacoka na thutha 207. Yes. Karirikana kare mwaginyaniri ngagwire okora imaraini-ini ya irio kera isi gusabo ni mundu ungi andu ni aigua anyitwo ni thiurura akahotora cuka wake wega agathi na guthambia indo na kuria thutha anyitwo ni thiurura hau ukamona kana akainuka tondu akiri wa itura ngwire maisari mahana kondo ka nyeni ona mundu anjirire magitigana mundu by the way prominent. Yes. Even as you are speaking mundu prominent na gukumia na gizunguri. Yes. Na muhiki uria ari na bata nake ri muhiki uria ari na bata nake magitigana atigiri ya 5,000 na no mbeca icio ciari mbeca nyingi muno mahinda-ini macio muno ni 5,000. Yes. No gwakiri na thimu it was beyond 202. It was around 203 hau uguo 204. Akiuma ri akuria na 5,000 akimwandikira message akimwara kanageria kumuhurira thimu aigeci atene ndi uria mekaga mugitigana akuraga agigutiga atira akura ndukanageria kumuhurira thimu tondu boyfriend yake ndarakenio ni uhoro ucio kada uja achoke ujamania nake na ugwathai makagomeri anyire to kumi aza koro magomeri kwire maundu makoraga andu tondu riu ri uria wendete ri ati tureigirie atiri nakwendete nake uria endete ri ndamwendete ungi ageire karishi kuma thika rodi guka town ri ina hadhara muno ndona bilioni igiri tayari nisi kana igiri kana 20 na mratha go kuhuria huria kindu ithaini ria thathita ajuria atiriri tuguikara ukani gugucenjia ndamuria guikara atia aja riu ngiri mucii ndamuria kotana thia aja nikuthiete yes ni akumirite agatonyia maguru town ona uria kuhanire ri ahunduka iwe kunjiraga atiriri ta imagine ndathinja nguku iyo ni hadhara agire hadhara iyo ni hadhara Ni hadhara tondu nguku ona ndiuma mubango-ini wa gukua now as you are speaking it is in their stomach yes as you are speaking kiu ni gikigi kiagwo uguo ni agwake athinjire agwake tiko ndirakiuga atiriri ona ndiuma mubango-ini tondu ndiuma mubango-ini na nguku thiku icio ngigura handu ni ngiri ri na ndoi ndangithinjire by the way asa ndangithinjire no riu ona kiria gitumirie ona ngecire kiria gituma ona agithinje ona muno makiria ri ciana cie mucii yes ndo itina githie thukuru na CBC ni radimandi tuonie ciana gwithinja
aiga yathia mbere no ndore wira ri no ndukira wira wira cia na hau tinathie thukuru yes ne kwenda riri atongoria thiini wa bururi uyu ri ne kwenda mundu etikire guika igurukia riri witha guika igurukia gitunguru gicoka thia ndu metikire kwaraniria tondu riu bururi uyu ni bitu ithuothe na wahia ni undu wa kwiru makeni ri itondu mwena uria ni wirumite keni ungi naguo raiga ciathire cia ikurukire go gatagati-ini ri guo kwenyekera kungenagia ri go gatagati-ini twahota guteithika o gatagati-ini o magiethera nda ciao ukorwo atiriri niweka atia ni wateithika tondu riu tariu kuhura Raila na kiria ri na thia ngaci ri na kana kumuhura na mai ma kiria ri ma kanonici no ta kiria no ni ta guthambia nduthi ni ta guthambia nduthi ya katiri yaruta wira ni thambagio riu Raila okire gwithamba na ndari na riu hana iyo shughuli by the way ni maundu amenyerire ni maundu matamumakagia riu na nona riu ni agiririo kuingira tauni amenya wona mwagiria kuingira tauni ni sawa na gukoke wekono auga tauni no icingiriro nyingi riu eja wa tauni riu ndiamenya kana ni ndithi agirire kana ni kiagirire tondu andu aya nao ri ndio makiuga atiriri ati ni moya mekeno ya thia kaci maiga ati ni ya 2018 marauga ati marenda tia kazi ya 2023 maigwo ri aracama marauga ati ni mariaga igoti kuonania ati thirikari koretwo kiuthira mbeca wega nigurite thia kazi ya 2023 ngwiciria riu kire ekire ri ndu kura kibira ni kuhingirwo pio magaririe kumira guti handu marekirwo mumirire maremirwo riu acoka ona karuti kega ri agera iciri ri mathare ri hau kiri hau na uruma hau kiri hau riu oka oete ungirora maiciri andu aria mauma nao ri na andu aria ena otha iciri urathii ugakorwo na gwi kundu etereirwo agwetereirwo ni mundu ri ira kaundu karia gothe ndireka ri onye nde ukoragwo na hinya ukoragwo na muthuri uyu tondu kazagu aregiria andu atiriri State House thiurukite kuu guothe ngikiraga mitego ati angiri ukinyithia maguru kuu ati ni akamukora kuu arahuthirie kiugo anacwe riu ndarenda guthie kuu riu riu ena guku ena guku arariria andu na guku kiria na othe maramwita baba na guku kiria Kalonzo athire ku Kalonzo aumoho mario nake menake ndiramuona na Eugene mario nake na Karua mundu wa kiria uriko mundu wa mathaburia wika kampeni utuko kioni ndiramudi kumuonete no ngwiciria onake kuo onake ndangitigwo ndironire nginya ndikira andu a Jubilee wira memo ndi waho we wa Jubilee we itakiri dauma ngide wa Azimio ndi dauma Azimio ngire thini wa Jubilee aza kana Jubilee thini wa Azimio ndi dauma Ndiopate memba wa Jubilee ndĩreciria kũnjoini gĩkĩa Moses Kuria rĩrĩa ndĩraigua ningĩ kĩamerio nĩ UDA ndĩraiga reke njikare haha ndĩ mũndũ wa gatũndũ rĩrĩa ndĩraigua nĩgĩtĩkĩra kũmerio ona nagaku ka mandu ucoke hoyo ministry ndũngĩrega karemerio gũkaneana atiriri maũndũ mangĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndĩgwĩta nginya Musalia auga Musalia araigire atiriri maũndũ maya tũtingĩkinyĩte gũkũ Musalia araigire atiriri ũhoro wa ciamanga kũnyitana na andũ na ciathire cia ikũrũkire ri it is neither here nor there rĩu kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩka ri nĩ gwĩciria ũrĩa tũkũgũithia gharama mũtũrĩre rĩu nyamũndũ endetwo ndora ri ungithie tondu gwi kundu icenjanagirio no gukugo etagwo old market kana black market sakura iciri hendi twathia tugacenjerio haha city market nwanyita mundu arakuona ukite akora ndererirwo ira muthuitwa na ganjiri arathire bengi arenda agutuma indo gwitia indo cia ndora 5,000 nja wa bururi athiite bengi wiki igiri athiaga ati urathi ukaheo cia 1,000 maheo cia 250 cia 2,000 kana magana ndugikiria ka 1,000 na magana matano na magana matano ndugikiria riu koguo murigo waku kuri ureterera uria wina kuri aragwitia indo no guku ni urerwo gutire na ndora kure mararingwo na mai reke ngwire na matire hera matire na ru aca ina matire na ru by the way matirathie kundu matire na ru na mai macio niguo meruo
meru oi na jiguna kuraraka no ndwiri thina ndi ati ndwiri jigu indo gikagate gikirago ndungikana biribiri agana ndungithie gutahia guku gire-ini guku wateroine guku kiria cia fire isi kagate cia fire cia guhoria mwaki zima moto ndungitahia ku ndungitahia ku no ruo no korona ni njira ati ya kunina maandamano ri no ni yakubekira hinya ari gutire kundu marathi no ni yakubekira maandamano inyeno no ni yakiria kiabata tu magirekire mundu uyu arie ahwe ore mimero riu ni kuri maracihura na mahiga riu ucoke unjire ine angalia riu ucoke ukinjire ona thigari ni nguga no korwo kiria mangika mangethi magiriria andu mangiciria ati gukiambata na kwa state house ndo na ningi ndungigitikirio ningi amekora ihu ukingire ati state house amekora ihu no riu ri go matigane na andu mareke mundu warie ahwe kiria mimero ore mimero athia kanywa gataga karia tunyuaga medikiru kanywe medikiru eterere madi no ugo meka riu hari kuma provoke makiria andu makiria mago we state house ya mere ere andu ake atiriri tigana ina andu ariku tigana ina andu aya reke tuone uria marenda gwika giririria ibiacara na miturire ya andu ndona mahura thigari ciorera rugiri iguru mbirikari ndona aruga kwa mundu rugiri agira thiini riu atonya kinya bedroom Obururi urenda riu andu maikare thi na metikire kwaraniria andu metikire tumetikire maraniria tondu ndukituika tondu riu ri ane andu disgruntled gutire kindu mahetwo asa ati kuriho ni kindu mahetwo korete andu mbeca cigana aya aria meguthia kwa Raila na kiria mathire ku mathire kwa kindu kwatuikite gukorwo na kuri ange ndo yacio ni gutisha acio nao ni agutisha kindu gigitwara mundu na kucoka ime moko matheri no gukuri ukona githiro no mugamite ine mathire na ru asa na iyo tukiuge atia Leithi guku emundu itari gazetted emundu tukwaragia nake njira atiriri nyuma thika rundi ndona tari Sunday ona tita Sunday ni ta holiday ria ira go holiday ukite muthenya ndona tari Sunday gwire kora kumate karodio kana ka ikomi town tuthingite kiro by the way na tuthingire kabururi uthio it is quite very unfortunate ati mundu samani maria yumire no ni hindari ateti metikire kwaraniria tondu ngwira ka bururi ukata ateti ni magazi na bururi uyu na magazi na meroreirwo no andu akanitha andu akanitha ni makirire maotirwo marika go gudiada ona magicomoka kore macomoka mundu aingirire moko mathirwo coko akone bite na kanyamu akuite Ronira bisera yore wasagire da guku aikira ugo moko matheri ugicomoka ugasomboka na kenya na kindu na kio moko wina kanyamu wina ko muhuko kana unyithite na moko diwezire this is the way but just to think that no hidaria kwaga kwika ati kuhura githuri atondu kwa kuhura githuri kuna andu aingi muno very disgruntled by the way especially ni undu ore maundu mahingukire no ore maundu maikarire gwituika ati ko ni tohoro wa subsidies oro wa maguta oro wa mutu oro wa ciraniro ile cio ciranirwo ri maundu ma andu no marathie matiriganirwo mena maundu maya koguo kuri ona andu mena machungu na machungu macio maguo ma address by the way they need to be addressed na kwa ndakwira atiriri na tujaithike dogo ko gatagati no hota kuigwa ma subsidy ni macoka macio ngwe mtu magutane twacoka na mitu tumutu ndoni ri twakinya tu twendi mewa ndu ita manyamu no ndi gukire kiria gukira mucere urehirwo twahira mucere twahirwo mucere we metric tons ya ga gucia ni 25,000 ile kitia ukasi huko twahetwo kinya tukayo ni Ukraine onda igwete Zambia makiuga nao ni magutuhe mugunda ndikaneka atiga icio ru ni siasa tiga na andu ta ciuru no bururi wa Afrika no witikia bururi wa Afrika ni ungi Zambia tareke ndi gukurira kuria tiriri weri tareke nguria titira wikarite thina mujaru Ogaria ziaza murari riria riu ati Zambia teriga atiaka atari muthio muri membe mecio gati goro ku ne ndo akuri mamaretha
Kalala kura ndore maire cia ng'ombe. Reke kuria tiriri. Ero nagire ni migunda twagite. Aza. Ni migunda twagite. Aza. Gwari horo ama. Turagirie kuri mazambia gwaki. No le uria wetu na gwo witu uria twakire magoro twari kumigithio ni Eugene. Ucio naguo ri. Wa garana. Waumire ngonia igana rimwe. Mogite ngwiraga mogire na itinga rina nginya njiko. Marugeire ngima mugunda. Marugeire ngima mugunda. Marugeire ngima mugunda mari ari. Na menye itinga riu ri. Ria harvestaga. It harvested. Yes. Na rigicoka rigithia ranyita kogo biro wari munene wa oturi wari wa kuruga ngima bamenyita gogo no amenya Eugene ni mukiria Mobaruya amenyitire ugo maniuru makehingo kawega yes Mobaengere Ai ni makehingo kawega mugodo cio ina makiria maeka milioni emo yes ile zingire mona ko macokire makirehe guhoro wa mai taka kugucia mayanga kuma weka ngwire ndiraigwa ndacokire ndona nduratukia ni ukurimo watukira ari moirio cia ng'ombe o mundu kaune kakasi kao Akanya tukatirikania makanitha ugago kakasi kao ore mugondo ucio ni gutotale na irio kakasi kao ore maire cia ng'ombe dago ni kasi kao iyo go mundu ingere kwane ni twaga hakuhe bilioni ndio kana bilioni 10 yes cia kuruta wira ku mugondo ucio and the money was spent yes ndugezi ate na maragita makiuma Israel tutimenya ngura macokire kugia makugetha roreke tukiugia atiriri bururi ni urigia na andu mari hota guikara thi mahote kwaraniria nigetha tugie na kindu gitagwo riri a common goal ati twita bururi ti ati kugaga ati ni ndacagurirwo ati na githuri kana cia thire cia ikurukira no gwo nyonaga nginya na guku by the way mundu atwika MP abagia kwihura githuri from there ndangenda kwariria muteti uri kana atwika ati MCA ndungenda kwaria na mundu ungi onora murahuranagira giti nake na mundu no akorwo ena ideas gukorwo atiriri either ri hekire getumire ki ati agwe no ti kuga ati wago ati kanto no ahituka ati wendwe mu owe maundu mothe asa na no wagikire twa blakadabra exactly no wagu higurie maitho wone ni amugata kurutithania wira nao na makoya ideas ona mundu by the agethaga andu ugetha andu tari uko ni ndagwire na no ndi na my ideas ugetha andu akumeko ni boyfriend to ginya twaranirie ni na we direct ngoka ngeya my ideas kuma kuri we na wagatiga wona ku ugika ati ugishout ukiugaga ati ni my idea makuma yu wanyita andu ni mekwenda riu ukorwo na kaugi kaunikega no wonaga by the way ginya mwacaguru ginya bodi ya thukuru ikuihura githuri watwika mukiria watwika mundu weta kumeta gwate no amuro no watwika pastor wa kanitha fulani ni githuri kagati ona gatari ginya kuria ni githuri riu ndungimenya bururi wendaga ati sometimes you sit down and wonder ni uriga gukari kigi ko gikendekana tondu ringi na ringi andu ni marabatara maikare thi mahote kwaraniria otaru guku ati horo kwina mirurungano every Monday hakigo ndaturajigwa gukirwo ati thutha wa ithurano cia president ati the winner takes it all and takes home all riu hau ni hori thina witu wothe umire hau umite hau tondu riu turari horo a mundu wina milioni 6 kana milioni 7 na wina milioni 7.2 fanyita and then riu aya makamba makariganira acoka riu ningi mundu ungi nake ningi agoka gathukia biu akauga twamba kuri wodi akaigane kambuni Maciaunda mabe marie aruti awira maciaunda mabe megete mabe mahune uningia ugathukia makiria tondu riu riri urera ndugu ri na mundu ne arari hamagotiri mundu uyu ri na ono kurari mwena uri ari nikuonania wonania atiri ndundageria ku bridge anyita that gap nigetha riri umukinyire anyita rirambia kurugo ni kuga mundu ucio riu wa muikia nja nake ni we uyu araiga ni tukionane riu tukionane ithe twaigire ni kambuni tuone tupatane kwa barabara riu ri tugucoka tuikare atia riu asante